Hello, my dear Let's Learn Kikuyu family. This is another lesson with me, Mwalimu Magi. And here we are going to focus on building relationships. We are going to ask ourselves questions to guide us as we learn Kikuyu. Let's begin. Relationship in Kikuyu is guataniro. Guataniro. While building is guaka ol gudodeka. Guaka ol gudodeka. Hence, building relationship is gudodeka guataniro. Gudodeka guataniro. And this might be with a stranger who is mudutoi. Mudutoi, all working on already what you've got in friendship, which in Kikuyu we say urataini, urataini. Or even maybe in couples, which in Kikuyu couples we say adomedogo, adomedogo. And talking more of couples, when so and so happen to be in a relationship, in Kikuyu we say ngania edogo na ngania, ngania edogo na ngania. And this is how the Kikuyus mention a couple, ngania edogo na ngania. And ngania is talking of a person without mentioning the name, ngania. So now, as a conversation starter, you ask, what is happening? Niki kirathi na bere. Niki kirathi na bere. Kana niki kirekika. Niki kirekika. Or how about asking, how are you feeling? Uraiguatia. Uraiguatia. Or ureiguatia. Ureiguatia. Still on basics of building a relationship, what can you see? We nikiurona. We nikiurona. All better still. Nuraigua muruki. Can you smell something? Nuraigua muruki. On a not very basic one, you ask, ugienda guikara gicagi kana taundini? Would you prefer to live in the country or in the city? Ugienda guikara gicagi kana taundini? Wendaga gwitwa atia? How do you prefer to be addressed? Wendaga gwitwa atia? Ungienda kugia ciana cigana? How many children would you like to have? Ungienda kugia ciana cigana? Niki ungienda kuruta ciana ciaku? What would you like to teach your children? Niki ungienda kuruta ciana ciaku? Niki ukoragwo taiganiire nakio? What are you most insecure about? Niki ukoragwo taiganiire nakio? Niki gikunywekagia? What is your biggest turn off? Niki gikunywekagia? Niki gikuinainagia? What makes you nervous? Niki gikuinainagia? Mawoni maku megiye kihiko ni mariku? What's your opinion regarding marriage? Mawoni maku megiye kihiko ni mariku? Kwanyu muri aigana? How many siblings do you have? Kwanyu muri aigana? Ni mitugo iriku ukoragwo wikirire? What are the morals you live by? Ni mitugo iriku ukoragwo wikirire?
Rĩrĩa wajĩciria rĩ, nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? What is your first memory of me? Rĩrĩa wajĩciria rĩ, nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Nĩũiguaga hinya kũhingũkĩra ngoro? Do you have trouble opening up to me? Nĩũiguaga hinya kũhingũkĩra ngoro? Nĩ atĩa ingĩka nĩgetha wĩigue nĩ ngwendete? What can I do to make you feel loved? Nĩ atĩa ingĩka nĩgetha wĩigue nĩ ngwendete? Nĩũiguaga wĩiganĩire wendo-inĩ ũyũ witũ? Do you feel satisfied in our love life? Nĩũiguaga wĩiganĩire wendo-inĩ ũyũ witũ? No ũririkane ũrĩa twacemanirie? Can you remember how we met? No ũririkane ũrĩa twacemanirie? Nĩkĩĩ tũkararanagĩria makĩria? What do we argue about the most? Nĩkĩĩ tũkararanagĩria makĩria? Angĩkorwo no ũthondeke watho ũmwe wa kũrũmĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ-rĩ, nĩguo ũrĩkũ? If you could set one rule for the family, what would it be? Angĩkorwo no ũthondeke watho ũmwe wa kũrũmĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ-rĩ, nĩguo ũrĩkũ? Nĩ mwĩcirĩrie mũru ũrĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũtiga? What are the negative mindsets do you think I should get rid of? Nĩ mwĩcirĩrie mũru ũrĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũtiga? Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Meaning, thanks for listening. And remember to join me again for yet another one, just like this one. From me, it's goodbye.